Kanitha-inĩ wa Africa Inland Kitui nĩkuo President William Ruto, mũnini wake Rigathĩ Gachagua na atongoria angĩ mauma igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho. Rĩrĩ rĩrĩ rita rĩake rĩa mbere gwĩkinya gĩcigo-inĩ gĩkĩ kuma rĩrĩa athurirwo ta president wa gatano wa bũrũri. Mwananchi ako huru kuchagua anataka kuenda chama gani, lakini wafanyikazi wa serikali wamfanyie kazi mwananchi bila ya kujali huyu ni wa chama hii, huyu ni wa chama ile, huyu ni chama ingine. Wewe fanya kazi ya serikali kulingana na ile sheria na kulingana na code of service ya public service, ili tuwe na taifa ambayo kila Mkenya anaheshimiwa. Ruto erĩte mũingĩ itanya rĩa thirikari yake nĩ gũtungatĩra bũrũri bandũ wa rũma, akiuga nĩ ekũrutithania wĩra na atongoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩguo kwethera kĩhonia mathĩna marĩa mũingĩ wa matũũra maya ũratũngana namo. Na mimi nataka nimjue, mimi mwenyewe nimemtafuta huyo Steven, nimeketi chini na yeye nikamwambia ndio hii serikali tuende pamoja. Akaniambia kwanza anataka kujaribu ya upinzani, so wacha jaribu kidogo alafu tutaona vile. Munini wa President Rigathi Gachagua orĩtie atongoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ manyitanĩre na thirikari amu aikari icigo-inĩ ici marabatara ũtungata wayo. Tafadhali viongozi ya Wakambani, please, we beg you. This area has serious problems ya maji ya kila kitu. These are not people who have any business in opposition. These people should, must be in government. Atongoria angĩ arĩa mauma na president igongona-inĩ rĩrĩ maugĩte rĩu ibinda rĩa ũteti nĩ rĩthirĩte na kĩrĩa matigĩirwo nĩ kũrutĩra mũingĩ wĩra ũgũtarĩ na mũthutũkanio kana nĩ wamaikĩirie kura ona kana ũtiamaikĩirie amu ũtungata ũyũ ũrathiĩ kũrĩ mũndũ wothe. We are not from Mars, we are all from the world. Na sisi wote tumetoka Kenya. Na yule kiongozi amekuja, lazima tufanye kazi na yeye. For real, every Mkamba from Makueni to Machakos to Kitui, we feel we are in your government, regardless of the votes we gave to you. Your Excellency, we didn't give you, we actually gave you less. But interestingly, you are already giving us more. You are a special president, a president to serve all Kenyans. Icera rĩa president gĩcigo-inĩ kĩa Ikamba-inĩ atongoria maugĩte nĩ kĩonereria atĩ nĩ merĩgĩrĩire thirikari ya Kenya Kwanza kũnyitana nao ona barĩ mĩbango ya kũimbia kĩondo kĩa irio gĩcigo-inĩ gĩkĩ kuona ng'aragu nĩ ĩmwe ya maũndũ marĩa mamagũmĩire. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Salimieni kanisa. Asanti, hivyo tu kwa mkono.